Kwiragwo undu mwirigirire ungikiaga kuhinga ni uragaga mundu ngoro no undu mwirigirire wahinga ni ukenagia mundu ngakihoka haria ukiri maundu maria mothe urerigirira muthenya wa umuthi ni magukiagirira. Maya ni mohoro gitau gikunyita ugeni muno makiria njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni. Tukiambiriria mohoro maitu igoti ria kimabũrũri ria ICJ niritanyitwo kuheana itua riaro rigie shira wa muhaka gatagati ga bũrũri wa Kenya na Somalia mathaini manini kumanagia na riu. Itua riri rietereirwo o riri bũrũri wa Kenya urikitie kwiyeheria kuma shira-ini uyu undu umwe na kwiyeheria ta mumemba wa igoti riri ikiorota urugamiriri wa igoti riri ni kwenderera bũrũri wa Somalia. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe utuhaririirie ripoti ino makiria. Ni itua riria rikoretwo rietereirwo na njira nene thutha wa shira uyu uria wambikirwo mwaka-ini wa 2014 ni bũrũri wa Somalia ugikwira ati bũrũri wa Kenya ni wegwatĩire gĩcunjĩ kĩa mairo 62,000 iria-inĩ nene ria Indian Ocean. Shira uyu uria ukoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ ria ICJ mũciĩ-inĩ wa Hague utanyite kuheana ũtheri wĩgiĩ muhaka uyu ũndũ ũrĩa bũrũri wa Kenya ukoretwo ũkĩregana naguo kwa ihinda kũrĩa nginyagia waregire kuheana mawoni mbere ya igoti rĩrĩ maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Kiumia kĩhĩtũku mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja Barothi Macharia Kamau nĩanĩrĩire itua rĩa Kenya kwĩyeheria ta mũmemba wa igoti rĩa ICJ, ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire itua rĩa mweri wa ĩtatũ mwaka-inĩ ũyũ rĩa Kenya kwĩyeheria shira-inĩ ũyũ. Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent. The court assumed jurisdiction where it had none by effectively ignoring Kenya's 1965 reservation that excluded disputes such as the present one from the court's jurisdiction. Kuringana na Macharia, bũrũri wa Kenya wakinyanirie itua rĩrĩ thutha wa igoti rĩa ICJ gũkorwo rĩkĩenderera bũrũri wa Somalia shira-inĩ ũyũ. The delivery of the judgment will be the culmination of a flawed judicial process that Kenya has had reservations with and withdrawn from on account not just of its obvious and inherent bias, but also of its unsuitability to resolve the dispute at hand. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩyumia na njĩra nene ũkĩhĩta ndũkũrekereria gĩcunjĩ o gĩothe kĩaguo kwĩgwatĩrwo nĩ bũrũri ũngĩ na njĩra o yothe. Kuringana na Kenya, mabũrũri ma Kenya, Somalia, Tanzania na Mozambique nĩmekiranĩire ngirimiti ya mĩhaka ĩrĩa ĩrĩho mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa Somalia ĩtakorirwe gĩtata nĩ mĩhaka ihinda-inĩ rĩu ĩndĩ yacokire kwarũka Kenya na shira mwaka-inĩ wa 2014. Handũ-inĩ ya Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Bataru. Gatha muno Bataro wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yugĩte gũkinyĩrio mũthĩ no andũ 243,220 meyandĩkithĩtie ta aikia erũ a kura. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa agwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto, mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati augĩte marĩ na mwĩhoko andũ nĩ makeyumĩria thikũ cia mũthia nĩguo makinyanĩrie itanya rĩao rĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6. Tuthiĩ tuthikĩrĩrie mamwe ma marĩa magũthiĩte na mbere thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Write-up will be circulated. I think what's important, we are on the same page. The matrix, I believe, has been shared. But just to say that as up to now, we are carrying on enhanced continuous voter registration. As of today morning, we have registered a total of 243,220 new voters. And this exercise is ongoing in every county assembly ward where we have deployed kits. The staff we have engaged going around the wards on a structured program. The movement schedule is known to the stakeholders in the wards and looking for areas where the Kenyans to be registered, any area where there's activity in a structured manner. And we also have registration centers, 27,241 registration centers which have been gazetted, which then forms will form the basis of the registration areas in the respective wards.
Of course, the BVR kits which we are using 7,722 kits which were distributed equally in all the wards. Each ward has the same number of kits, and we also have ongoing exercise in Huduma centers, 52 Huduma centers countrywide. In the Huduma center, kuu nĩ kũrĩa mũtongoria kana mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati agũkĩaragĩrĩria ũhoro wa meharĩrĩria ma kwandĩkithia andũ erũ a kura. Meharĩrĩria ma mambura ma Mashujaa nĩ marĩkĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Orĩrĩ tũtigarĩtie kiumia kĩmwe tũingĩre mambura-inĩ maya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico hamwe na kamĩtĩ yake nĩ macerete kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makinyanĩra na mũthĩ ũyũ nĩ wagacĩra. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩari ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũrie ũhoro wa meharĩrĩria maya. Wainaina wa Kĩari, ndagĩka ĩno nĩ yaku, ũtwĩre harĩa ũrĩ na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Thank muno kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema kĩharo-inĩ kĩa Wang'ũrũ nĩ kaunti ya Kirinyaga kũrĩa meharĩrĩria ma mũthĩ wa mambura ma Mashujaa marĩa makĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio kiumia gĩũkĩte maragĩthiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ gũkĩnda tũgĩkorwo tũgĩkenania na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Cira Kabinga wa Thayũ rĩrĩa gĩkoragwo gĩtũtarĩria maũndũ marĩa kaunti ĩno ya Kirinyaga na Mwea ĩkoretwo ĩkĩgunĩkĩte namo kumana na mũthĩ ũyũ wa mambura maya gũkĩrehwo kaunti ĩno ya Kirinyaga. Karibu sana mheshimiwa, na thengiũ mũno gũkorwo ũkĩaranĩria na ceceni ĩno ya Kameme TV. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ta gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea mũgũtũra mũririkanaga kumana na mambura maya ma Mashujaa? Nĩ wega mbere reke twambe tũcokerie Ngai mwene hinya wothe ngatho nĩ ũndũ wa mambura maya gũkorwo makĩhanĩka Mwea. Ndigwĩciria twanarota, ndigwĩciria twanecirĩria atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgoka Mwea kũgĩa na mambura ta maya, tondũ mambura maya kaingĩ makoragwo Kĩrũgũya, Kĩanyaga kana Barisho. No mwaka ũyũ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aronire nĩ wega amarehe gũkũ Mwea. Mambura maya tũragĩa namo Mwea nĩ megũtũrehere ũteithio mũnene, no ũteithio ũrĩa megũtũrehere mũnene nĩ gũtuĩka atĩ thĩinĩ wa Mwea tũkoretwo tũkĩgenerate kĩrĩa ingiuga 7 billion kana 7 to 10 billion cia mbeca iria ithiaga kũrĩ economy ya Kenya. No ũngĩrora infrastructure ĩrĩa tũkoretwo nayo thĩinĩ wa Mwea na Kirinyaga etrage nĩ infrastructure ĩkoretwo ĩkĩenda gũthondekwo. Mwea for example, barabara citũ ciothe ikoretwo ciĩna thĩna mũno makĩria rĩrĩa kwaura, na ona thitima thĩinĩ wa Mwea wa Mwea na ngurubani ikoretwo gũtarĩ street lights. No mũthĩ ũyũ ũngĩona barabara citũ cia ngurubani rĩu nĩ ithiĩte igĩkĩragwo rami. Arĩa mokaga kuma Nairobi, kuma Kenya yothe kũgũra mũcere ũrĩa mwega thĩinĩ wa Africa rĩu matirĩthĩnĩkaga rĩrĩa moka Mwea tondũ marĩgeragĩra rami. Tũcoke tuone stadium ĩno nayo nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ stadium ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ tũrehoka ithuĩ rĩu tũrĩhostaga mĩbira ĩrĩa mĩnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ona gũkũria ciana citũ nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na timu ĩna rĩtwa ĩrĩa ĩrĩtũmaga nginya Gor Mahia na AFC Leopards ona kũngĩhoteka ona Manchester United mũthenya ũmwe, tondũ naniĩ ndotaga na iroto igakinya magokoro kũndũ gũkũ. Nĩ wega mũno nĩtũcokeirie ngatho kũrĩ thirikari na kũrĩ Uhuru Muigai. Njĩre andũ othe arĩa maroka moke mategwĩtigĩra. Kabinga nĩ ndĩ mũmbunge wa gũkũ njĩtagwo Kabinga wa Cira wa Thayũ. Rĩtwa rĩa mũico nĩ kuga thayũ. Moke makĩmenyaga nĩ thayũ marakora na magoka gũkũ, moke na tũmang'otore tũnini twage kũgũra mũcere ũrĩa mwega thĩinĩ wa Africa, na moke meharĩirie kwĩrorera ũrĩa mũcere ũkoragwo hana ũgĩkũrio, na moke ona meharĩirie gũkĩrara gũkũ thukũ ĩmwe kana igĩrĩ. Thengiũ mũno mheshimiwa, etagwo Kabinga wa Cira wa Thayũ, na rĩtwa rĩa mũico ndakĩona kaĩ tũrĩ kĩgayanaga tona niĩ ngĩendete thayũ. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Wang'ũrũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondeketwo na mabarabara maingĩ magĩkorwo magĩthondeketwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea, kũrĩa aikari nĩo megũgĩkorwo magĩkiunĩka na maũndũ maya ona thutha wa mambura maya ma Mashujaa. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, reke ngũcokerie mwaro mwena wakwa studio, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Ngatho mũno Wainaina wa Kĩari kuma mwena ũcio wa Mwea na gũgĩtwĩra ũrĩa meharĩrĩria ma mũthĩ wa Mashujaa maragĩthiĩ na mbere. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie ateti metheme na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ wa bũrũri, orĩrĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a.
Makiaria kanitha-inĩ wa Glory Outreach Assembly mwena wa Kahawa Wendani matongoretio ni athikabu David Munyiri Thagana na murunawe Samuel Gasha wa Njiriri. Athikabu aya ni maugite miario iria ikoretwo ikirekererio ni ateti ica ikuhi yahota gutiga bururi ugayukanite na njira nene. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Ni kiungano kia atongoria a makanitha aria maragomanite kanitha-ini wa Glory Outreach Assembly mwena wa Kahawa Wendani kaunti-ini ya Kiambu itanya inene ari kurunga ciigie urumwe wa bururi mbere na thutha wa githurano kia mwaka ukite. Na otamutugo atongoria ya ni marakumithirie ateti aria makoretwo magitwarithia na mbere uteti wa kugayukania bururi na kumoria maunire tunua twao ithigi kuona mahota gutiga bururi ugayukanite makiria. Rita riri tutingihota gucuthiririo ro uguo na kuunja no muhaka tukorwo raini-ini ya mbere ya kuheana guidance ta kanitha tondu ithuĩ maitho ma Ngai guku na ithuĩ tungĩharĩrĩria andũ. Matongoretio ni mutungatiri Samuel Njiriri. Athikabu aya maugite ni hari bata ateti kumenya urumwe na uiguano ni wa bata guku makiuria a Kenya guthie na mbere na kwiyumiria na kwiyandikithia taikia a kura niguo makagia na mweke wa gucagura atongoria kuringana na matua mao. Angiona aria nini muno na ni marenda kurugama ite ici cia bururi mete itondo no mena andu maumite thutha. Hamwe noguo atongoria ya no maugite matigwitikiria makanitha mahuthirwo uria gutagiriire ni ateti no ningi makauga muteti ari na kihoto gia guthie kanitha na kuhoya. Turenda kuga clear murugamo witu koretwo ria ndungihota kugayukania uteti na kanitha. Raimani ari muteti na niwe wakire hekaru ndari murinjiri Ngai. Ihinda-ini riu atongoria aya ni moritie kamiti ya ithurano na miaka guku bururi-ini IEBC ikorwo igicera makanitha-ini niguo kwandikithia aikia kura kuona ni gukoragwo na namba nene ya andu na muno makiria mbeu njithi. Othe ni tui nginya aria me politics that over 85% are Christians. Magirwo makire ri ni amangika politics. Mwena-ini wao athikabu Ndagitari Kamata na Samuel Njiriri ni maugite makanitha maria mothe mari rungu rwa FEICCK ni magakorwo magithomithia arumiriri ao bata wa kwiyandikithia taikia a kura. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Gatho Wambui wa Njuguna. Gikundi kia airetu 100 kuma icagi-ini ngurani kaunti-ini ya Naikuru ni mamukirete githomo kia uria mangihuthira thimo na mitambo ya kiriu kugacirithia mikarire na oho kuhota gwithema ciiko cia kunyarirwo nenda-ini cio kinyaniria. Mathomo maya mahaririirio ni gikundi kia Young Africa Initiative unyitaniri-ini na ruhonge rwa ciana rwa UNICEF. Gina wa Waduro na riboti ino makiria. Gikundi giki kia airetu kuma icagi ngurani kaunti-ini ya Naikuru maracamanitie kwamukira mataro na githomo kia uria mangihota kwirugamirira na gutua matua makinyaniru riria marahuthira nenda cia ukinyaniria. Alafu simu inaonekana kuhitukira murugamiriri munene wa gikundi kia Young African Women Fidelis Karaja. Airetu aya na aria ni gicunji kinene kia mbeu njithi ni marahotire guthomithio maundu ngurani ari hamwe na uria mangihota gwithema nda cia tene kuingirira ikundi cia umaramari nenda-ini hamwe na mangi. And one of the things that I would encourage girls today all over the world and within our nation is that they use the digital platform positively. Digital platform can change their lives, can change their society, and they should not be afraid. They should fight for that space, and it's also their right to use that space. Kumana na kuongerereka gwa ciiko cia andu kunyarirwo na guconorithio nenda-ini cia ukinyaniria, Karaja augite hari bata mbeu njithi kugitirwo kumana na ciiko ta ici. We have found that even some of the girls, they commit suicide because of cyberbullying, and these are some of the dangers that we should protect our girls and also our children from such platforms. And we encourage that those platforms, they need to be monitored for our girls.
Hamwe na mathomo maya, gikundi giki nĩ kĩrageire na ihinda rĩa kwĩruta maũndũ mangĩ ta ũhũri wa mbica, gũcora na mangĩ marĩa mangĩmateithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra matukũ-inĩ megũka. We have artists, we have people who can compose very nice songs, and even people who are able to use the digital platforms to tell their good stories. Gikundi giki nĩ kĩgathĩrĩirie mũbango ũyũ wa mathomo, makiuga rĩu no mahote kũhũthĩra taranda ciao gũtarĩria maũndũ ngũrani marĩa makoretwo arĩ kĩhĩnga matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte. Nimejifunza kutake photo, lazima uanze na kufocus kwanza. Siko najua hiyo. Pale kwa hiyo kibanda ingine ya pili nimejifunza venye unafaa ku sign in kwa Facebook. Nimejifunza kuhusu photography. Nimejifunza kuhusu unaweza kuwa artist na earn money. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti njega mũno hau ya Ngina wa Wadurwa. Mũingĩ wa kaunti ya Nyeri nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩregana na marĩhi ma igũrũ ma maĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ ya Nyawasco. Mũingĩ ũyũ ugĩte ũkoretwo ũkĩamũkĩra bill citaratwarana na ithabu rĩa maĩ marĩa mahũthĩrĩte, makiuga ona thengia wa gũikia mateta marerwo mambe marĩhe mathirĩ marĩa maratwarana na mathabu mao. Tunyitanĩre na Wahu wa Ngũgĩ atũmenyithie marĩa marahanĩka mwena wa Nyeri. Wahu wa Ngũgĩ, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho na ũguo ĩkorwo ĩkiuga mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora makaya ma thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ya Nyeri. Aikari matiganĩte kaunti ya Nyeri makĩrĩ na mateta matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mbeca iria matũmagĩrwo kana biru iria matũmagĩrwo cia maĩ. Ndĩrenda kwaranĩria na mwanake wĩ haha gĩkorwo gĩtũtarĩria hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere ya tũkoretwo twĩthiĩ na hau kabere. Wambie na marĩtwa maku coke ũnjĩre ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma mwĩko mũkĩrũrũngana kana nĩkĩ tũrona namba nene ya andũ bara mũthenya ũmwe? Marĩtwa njĩtagwo Isaac Kenyua, mũikari wa gũkũ Nyeri, na gĩtũmi gĩa ithuĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkorwo tũcoke thirikari ya county na kambuni ĩgwĩtwo Nyawasco makorwo matũhinyĩrĩria mũno ũhoro wa wĩgiĩ bills cia maĩ, tondũ hau kabere maĩ nĩ twarĩhaga bills ciarĩ njagĩrĩru na ciarĩ pocket friendly harĩ andũ, no thikũ ici nĩ tũcokete maĩ bill atĩ nginya unit ĩmwe nĩ ũrarĩha makĩria nyamũ ĩkuhĩrĩirio 1,000 ciringi 700 nĩ per unit. Na mũthenya wa mũthĩ nĩkĩo tumĩrire ku demonstrate peacefully nĩgetha tũke tu address the governor kana tugerie kũgĩa na gĩikaro na governor nĩgetha arĩrie ũhoro wa maĩ, tondũ ũhoro wa maĩ nĩ ũkoretwo na gathĩna mĩeri igana ũna mĩhetũku, na arora ihinda rĩrĩ rĩa pandemic ĩrĩa andũ marerwo methambe mũno maĩ na memenyerere. Handũ ha thirikari ya county kũrora aikari kana kũrora andũ ake nĩ kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria andũ, na ũngĩrora kĩ bills na ũrore ũhoro wa unit, na tondũ maugĩte ũhoro wa public participation ĩrĩa andũ manegenire. Public participation yekwo rĩ andũ arĩa metagwo andũ a list, ũgathiĩ ũgetwo ũkandĩkwo namba ciaku, ũkandĩkwo na kĩbandĩ gĩaku, ũkaheo kĩrĩa ũraheo, ũgacaini andũ amenya nginya kĩrĩa wacaini andũ arĩa metirwo. Na to address this issue nĩtio tũgire tũka kwandamana na mũthenya wa ũmũthĩ twakinya haha twakwĩrĩria wabici ya governor, nĩ twatũmĩrwo andũ na moka matũhũra mahũra bana cia tuma nacio, na ũndũ wa kũmakania mũno nĩ atĩ twakinya gate-inĩ ya governor o twakinya hau andũ arĩa the same arĩa matũata marĩ wabici-inĩ o ĩrĩkũ. Koguo ni no njuge na nditagwĩtigĩra andũ a governor nĩo moka gũtũhũra, na akorwo nditagwĩtigĩra nĩ governor we mwenyewe wa address andũ ake moke matũhũre, tondũ ũngĩnjĩra atĩ tũhũrĩrwo na ũkũbara alafu ha gate-inĩ tũkore the same people. Rekejerie na mwanake ũyũ nawe korwo kĩnjĩra marĩtwa maku na rĩngĩ mũngĩenda thirikari ya county korwo ĩgĩka atĩa, tondũ ũyũ nĩ mũtaratara wĩ rungu rwa thirikari ya county, mũngĩenda thirikari ya county ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo mwarimũ kana Moses Ndaburu, ndĩ mũikari wa Nyeri. Nyawasco nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe services cia maĩ na bei ĩrĩ igũrũ mũno, na Nyawasco ĩrĩ under county government ya Nyeri. Nĩkĩo tũrũrũnganire taũni tũke nginya office ya governor, tondũ maya nĩ maũndũ mamũkoniĩ, amarore ama address nĩgetha tũhote gũikara na thayũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkorire bill ya maĩ nĩ yongererekire rĩ, nĩ waremwo kũrĩha rĩ, nĩ warengerwo maĩ rĩ, na warengerwo maĩ werwo wathiĩ kũrĩa magakwĩra amba ũrĩhe maĩ na ũrĩhe fee 1,000 ya gũcokerio maĩ mau, of which niĩ nĩ ndaremwo kũrĩha maĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ 800. Nĩ ndacoka nderwo atĩrĩrĩ aca ũkũrĩha 800 mau na ũrĩhe 1,000, ĩyo reconnection fee ĩrĩ igũrũ mũno.
na maĩ bill yathie thiri kurengarengwo maĩ maya nĩguo gũkorwo gũtarĩ ho tondu hau gabere twa enjoyaga maĩ muno na Nyawasco was the leading company nĩyo yarĩ company ĩrĩa ya mbere ya kũheana services cia maĩ. Ngatho muno wahua ngugi ni gukorwo ugiturehera riboti iyo ya marehi ma maĩ kuma Nyeri tugakihoka thirikari ya kaunti ya Nyeri ni gugikorwo ikirora maundu macio. Tuthie na mbere muturire wa Brian Maina ukoretwo uri muritu kuma atirikwo ni aciari yake kuona atigirwo moko-ini ma showe na uria ukoretwo ari na thina wa kimeciria undu uria wacungiririe Maina gutiga mathomo make ma muthingi na kwambia kuruta mawira migunda-ini ya macani. Riu Brian ni ahuritwo jeki wa muturire ni uria wari mubunge wa hau gabere wa Kigumo Jamlek Kamau na njira ya gwakirwo nyumba ya guikara na oho gucokio cukuru athome kothi cia moko. Wanjikwa na riboti ino. Itũra-inĩ rĩa Kĩritũ Ikũmbĩ gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo Mũrang'a turacemania na mwanake wa mĩaka 16 na ũrĩa mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ mũritũ kuma atigwo nĩ aciari yake moko-inĩ ma showe na ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa kĩmeciria kwa ihinda iraya. Ũhoro wanyitirwo nĩ anake a itũra rĩrĩa Kĩritũ na marehera Mheshimiwa Jamrik nĩ ahutirio nĩ tha na akiona nĩ wega ateithĩrĩrie mwanake ũyũ tondũ mwanake ũyũ nĩ mũtiganĩrie nĩ atiganĩirio ge kamwana kanini ka class 5 na gakoretwo gakiũrũra itũra rĩrĩ gakoragwo nginya gakĩruta wĩra wa gũtua macani. Brian Maina atigirwo nĩ nyina arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na kuma hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekera mwerũ kuona showe ndahotire kũmũrera kumana na mathĩna ma mwĩrĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Maina gũtiga thukuru na kwambia mawĩra ma cibarũa ĩrĩ njĩra ya gwetha kĩrĩa mangĩrĩa na showe. Gĩthomo nĩkĩanemeire nĩ gũkorwo ndirĩ na mũndũ aheaga gĩa kũrĩa, ndirĩ mũndũ andĩhagĩra thukuru, ndirĩ mũndũ aroraga ũrĩa ndĩraikara thukuru, ũrĩa ndĩrabehave mathomo-inĩ, ono ndatũmire ndere mathomo makwa. Mathĩna mahanire ta magĩa gĩikaro mũciĩ-inĩ ũyũ kuona nyũmba ĩrĩa mwanake ũyũ akoretwo gĩikara nĩ ĩno ĩrĩa augĩte ĩrarĩ na heho ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mwanake ũyũ kwambia kũhoya kĩraro. Nyũmba ĩyo ũguo ndĩrakoma nĩ harĩ na heho na rĩngĩ ndathiĩ na kũu ndacaria gĩa kũrĩa mbeca ndĩrathũkũma citingĩanjiganie kũrĩa ranji na hwaĩ-inĩ. Na kumana na kĩgirĩko kĩa mwanake ũyũ mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩkaĩra mũmbunge wa hau kabere wa Kigumo Jamlek Kamau na ũrĩa wetĩkire mbui ya andũ aya na rĩu nĩ arĩkĩtie gwakĩra Maina nyũmba na oho akerutĩra kũmũrĩha mathomo na kothi cia moko kuona arĩ na wendo wa gĩthomo. Ona nĩ kĩeha gĩatũnyitire nĩ tondũ twarora kũrĩa mwana ũcio akomaga kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno na akorwo nĩ mĩrugĩre ĩrĩa arugaga yarĩ ya thĩna mũingĩ mũno tondũ mwana ũcio arĩ na thaburia ĩmwe yahanaga tarĩ kũhũra ngũ no korwo nĩ nyũmba ĩrĩa akomaga yakoragwo na marima na mũkondoro ndarĩ mũkondoro wahanaga marima mũrĩngĩti karĩ kamwe gũgĩkorwo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ũhoro ũcio makĩhũra mbica na magĩtũma na mahinda marĩa matũmire nĩ macokire magĩtũcokeria riboti magĩtwĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyĩra Mheshimiwa witũ Jamreki. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjikũ. Ngatho muno Wanjikũ nĩ riboti ĩyo njega muno hau ya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩiguanĩra tha na nĩma muteithia wa mutheni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Tuthie na mbere thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩtanyĩtwo kũhinga irabu 1,800 arĩ njĩra ĩmwe ya gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma gũtigĩrĩra ene irabu mena marũa marĩa mahĩtũkĩtio ma wendia wa njohi ũndũ ũmwe na njohi iria ibatie kwendio. Ndeto ĩno nĩnyitĩtwo mbaru nĩ ene irabu mwena ũyũ makiuga biacara ya wendia wa njohi itakinyanĩire ikĩro nĩ ĩkũhuka kaimana. Gathoni wa Ng'ang'ano ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yambĩkĩte mĩbango ya gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma wendia wa njohi nĩ marũmĩrĩrwo na kinyi mwena ũyũ. One thutha wa wongerereku wa inyuĩro cia njohi ũndũ ũmwe na wendia wa njohi cia ngungo mwena ũyũ ũndũ ũrĩa rĩu ũrahĩtanwo naguo nĩ thirikari ya kaunti no nyitanĩri-inĩ na honge ngũrani cia thirikari. Kazi yetu ni kuona kwamba sheria ile imewekwa inatekelezwa inafuatwa sawa sawa.
Makiria ma irabu 1,800 cierekeire kuhingwo kaimana thutha wa itua riria rikinyanirio ni kamiti ya hamwe ya kuhitana na unyui wa njohi mwena uyu na iria tongoretio ni Joseph Kaguthi, akiuga kamiti ino ni kunyihanyihia namba ya irabu kuma 2,400 iria ciratwarithia na mbere mihang'o ya wendi uyu. Kutoka mwaka wa 2017 hakuja kuwa na mambo ya licensing ya pombe Nyandarua. Kwa hivyo watu wa Nyandarua wanapika ile wanataka, wanauzia wananchi kiholela. Ile pombe hii second generation, it is highly addictive. Ati mtu akikunywa kidogo hawezi iacha. Magitogiri tacukia riri ene irabu mwena uyu ni maugite ni njira njega ya kuhitana na kuhukia kaimana aria meigiranite na biashara ya wendia wa njohi cia ngungo, undu umwe na iria citahetukitio ni ruhonge rwa kurora wagiriru wa indo KEBS. Na kumeshikwa na polisi, magari ingine inapotea, watu wanapotea, wanawacha magari wakiuza pombe hiyo haramu. Inatoka Nairobi, ingine inatoka Nakuru. Hata mliona kwa TV iko ingine inatengenezwa Blue Ice inatengenezwa hapa Kayole na Ivasha. Ngwataniro ya tungatiri kuma kaunti-ini ino ni makenereire undu uyu, makiuga unyui wa njohi utari kihariro ni uthukangitie micii mingi hamwe na wongerereku wa ciiko cia waganu mwena uyu. Tutakuwa na namba ambayo itakuwa inawasaidia. Kuna kwingine kuko na rehabilitation center Mairoine.